Nigicanjama kiria kireyumiririe hwai wa ira mwena wa Thika kaunti-ini ya Kiambu, athii makĩrirana na makanga nĩguo macokerio marĩhi marĩa mararĩhĩte ngari warĩ thutha wa imwe cia ngari ici cia ũkuui wa mũingĩ gũkorwo ikĩhĩhwo nĩ maabitha borithi nĩ ũndũ wa kwaga gũkorwo magĩthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma ũkuui mũno makĩria megiĩ COVID-19. Guoko amwathi makĩhĩtana na marĩhi marĩa mararĩhĩte ngari ici harĩ imwe cia ngari ũrarĩ mũthako wa mbĩa na nyau wa nũ ũrĩ na ihenya makĩria, ũndũ ũrĩa ũrarĩ ũgwati makĩria harĩ arĩa mararĩ ngari-inĩ ici oro ũndũ ũmwe na atwarithia arĩa angĩ a ngari thĩinĩ wa barabara. Akĩaria thutha wa gũtongoria mũngũrũrio ũyũ kamanda wa borithi wa sub-county ya Thika ya ithũĩro nĩwe Daniel Kitavi augĩte matabanĩtie mũngũrũrio ũyũ thutha wa kuona ũrĩa matatũ ikoretwo ikĩagarara mawatho ma ũkui na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ rĩrĩa magĩgũkorwo magĩthingata mawatho marĩa magathĩkĩtwo nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ mawatho maya nĩ manyitio gĩcunjĩ kĩa 100%, Kitavi nĩ augĩte gwata gũkorwo makĩnyita matereba na makanga ona athii arĩa marĩkoragwo metĩkĩrĩte gũkorwo magĩkĩrũka namba ĩrĩa yagĩrĩire thĩinĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ matirĩkoragwo magĩtigwo na thutha, ĩndĩ marĩkoragwo nao makĩhĩhwo na gũkorwo magĩtwarwo thĩinĩ wa ceceni cia borithi mbere ya makinyĩtio igoti-inĩ. No ndutaga wĩra gũkũ Thika, otherwise nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrio mathaa ma rũcinĩ na mathaa ma hwaĩ-inĩ, tondũ rĩrĩa waingĩra ngari ugakorwo ngari nĩ njihũru kana actually nĩ mwaingĩra andũ 8 kwa matatũ no mũgĩkinya na hau mũrakora nĩ mũikaire andũ aingĩ. Actually tukiuma stage ngari ĩrakorwo ĩkuĩte andũ 8 ta kawaida matatũ, no rĩu twakinya na kũu bara ĩgathiĩ kĩũnganagia tũgekora tũrĩ andũ aingĩ. Ona kũrĩ ũguo arĩta njĩra ya gwĩrĩtĩra athii amwe arĩa marĩtie na ceceni ĩno ya Ikuyu TV nĩ maugĩte macũgagia gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ arĩta njĩra ya kwĩtana na watho wa curfew na ũrĩa ũkoragwo ũkĩambĩrĩria thaa 3 cia ũtukũ. Ũhoro wa gũsanitize moko atĩ mũkĩingĩra ngari-inĩ ũgũthĩka no ũkorirwe wĩna sanitizer yaku we sanitize we mwenyewe tũtithimagwo temperature, so tũingĩra ũguo tũrĩa yothe kana ngari kana nduthi ĩgũkorwo ĩkĩrĩtie ndereba ũcio akanyitwo na ikanga rĩake na mũndũ ũcio ũkĩrĩte, no tũtikwenda hakinye hau. Nĩkĩo ndĩroria ahũri a biacara othe arĩa marĩ ũkui-inĩ kuma nduthi, bodaboda, tukutuku, matatũ, bathi, mũndũ akue andũ arĩa metĩkĩrĩtio nĩ thirikari na ndagĩkorwo hatĩka-inĩ. Gikuyu TV hwaĩ-inĩ, Njĩta Kamau wa Nyũthie.